we are not getting adequate tax revenues. So you can imagine facing a serious liquidity crisis, and that is why we can't come in as fast as we would like to. Ni mĩario ya minista wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u ta kiumia kimwe gĩtũku mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kigina kuria minista ũyũ acorire mbica ya bũrũri mũharu agĩtarĩria ũkunderu wa mbeca ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria thirikari. No mĩario ya Ndung'u ĩkoneka gũcenjia na matukũ manini kũrĩa acenjetie rũthiomi na kuga bũrũri ndũrĩ hatĩka-inĩ o yothe ya kĩmbeca. It means that they need to now have confidence that the things will be much better because the shilling will be much stable. You will have a stable exchange rate. Minista ũyũ akoneka kwerekeria kĩarandĩkia mohoro akiuga mĩario yake ndĩataũrirwo ũrĩa yabataire kũrĩa ningĩ ongereire atĩ gũkinyĩria rĩu bũrũri nĩ ũhotete kũiganania mathabu maguo na gũtirĩ na hatĩka ya kĩgĩna. Ĩno arĩ mĩario ĩranyita mbaru uge wa mũthenya wa ira wa President William Ruto. They quoted me perfectly, but the interpretation was different. And what I really said is that this is a resource diversion from the current budget and even development budget to save lives. So you can imagine the way the world has mistreated us in 1 year. I'm so happy that most of the time I also see the papers, they analyze things nicely, they provide the right data, but they analyze things the wrong way. So essentially, when we are seated here, it's actually also to try and correct that picture. Kirigisha kia uria mathabu ma thirikari maikarite gigathie na mbere kwiyumiria kuria nake mwandiki mukaru ministry-ini ino Dr. Chris Kipto onekire gukararania na mĩario ya Profesa Ndung'u ya kuga atĩ mĩcara ya aruti a wĩra thirikari ya gũcererwo. Riu Kipto akiuga gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ũtanyĩte kũhanĩka. Even having trouble with salaries, we are clearing salaries with arrears. Okay, I think this issue of salary may have been misunderstood. Can I confirm to you that all salaries for the November month have been paid fully? Hĩndĩ ya gĩkĩro gĩa kwarĩrĩria ũthondeki wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 anyitani matiganĩte nĩ matarĩirie makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie ũkĩrongoreria gũcokereria ũtonga waguo hatarĩ kwenyenyio nĩ matubia marĩa magũmĩire mabũrũri mangĩ. Ta rĩu ngĩũria mũndũ ũhoro wa economy ya nda kwaria ũhoro wa matinjũru rĩu ndũngĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Na economy ya nda nĩ very important harĩ bũrũri tondũ ndũngĩtongoria andũ ahũtu. Kamwena kau reke tuge nĩ tũgeretie rĩu kamũtu nĩ kagũagũĩte ona maguta ũngĩrora ona makũrĩa nĩ magũagũĩte. Yes, cukari nĩ wambatĩrĩte no nĩ ũragwo ngĩrora for the last 2 months cukari nĩ ũrathiĩ na mbere na kũgũa. Ona kuri ugwa nyitemi amwe matongoretio nĩ mũmbunge wa Kiharu na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ bajeti Ndĩndĩ Nyoro nĩmetĩkanĩirie na Kenya aingĩ atĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri gũtiteithĩrĩirie kũhũthia mĩikarĩre ya Kenya. Rĩu Ndĩndĩ akiuga thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kwagĩrithia ũndũ ũyũ. Kũringana na thĩ yothe na ihonge cia thĩ, Kenya nĩwe ĩrarĩ bũrũri ũrĩa ũrakũra na ihenya mũno ya namba 29 thĩinĩ wa thĩ yothe. No tondũ njikaraga Kenya no njũĩ a Kenya matiraigua economy ĩyo mũhuko-inĩ mũno. Na nĩ wĩra witũ kũ make sure wĩra ũcio nĩ ũrarutĩka wa economy ĩgĩthomwo ĩkaiguĩka mũhuko-inĩ. Na ngũrani ya maũndũ macio merĩ, economy gũkũra na kwaga kũiguĩka mũhuko, nĩ kũringanaga nĩ andũ aigana manyitĩrĩire ũkũri wa economy ũcio. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.